maundu ma kiuteti nio maragituteithia gutaukwo ni atia maundu maikaire muthia nea marigeikara kuringana na uria muingi urakienda na tutanarikireria kana tutanathie guikeria bwana Kamau heri ciria tukugeragia gutaura rigi mainia na kana hihi ne atongoria marathondekwo na kuhandwo thiini wa icigo niguo marigicoka gucokanirira na guo mwena wa president ukonekana ta wetereire kaundu ta kau kahanike marigicoka magucie atongoria nitwirigite kuigwa mubunge umwe ngwicire ni mundu gwitwo Kaluma akiuga ni makagura Matiang'i na magure Kalonzo warora uteti ucio ri ukuona ukarigiriria atia mundu riria thirikari na Kaluma riu atukite muthirikari ona gukira andu aria mari thirikari araria miario miritu muno na gukira iria yaragio ni MPs akuma Rift Valley na ni hindi maragiukire into nyamu itagwo broad based government thirikari jugaga ni illegal tondu watho wa Kenya gutire section ya law provided the broad based government na riria Uhuru wa Kenyatta magethania na Raila gutire mundu wa Raila oingirie thirikari ni marutire wira me hamwe kindu gitagwo bipartisan nayo itagwo bipartisan approach hari issues ya development nayo Uhuru wa Kenyatta mathire na mundu gwitwo Raila Odinga thirikari nayo ingi ino maradairutire thirikari that we have a broad based government where the majority leader and the minority leader in the National Assembly memwe no mwe which violates the constitution because the katiba ya bururi ni ra violate but yo ni debate ya muthenya ungi kingpin ri ti mundu wetu wa kingpin wado ni andu magutuaga we ni wa muthamaki witu tari mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ndari handu ari ita muthamaki ni ithu tumwitaga muthamaki na andu maginya handu mageta ona tiga uguo Kibaki tugaga ni mutongoria witu no dirikanaga handu mamwitaga muthamaki na nigetha Uhuru akira no gutuika muthamaki wa Ikuru Kibaki ari omuona ari president na ni micuki wanereire akira andu atiriri mwana ya kurumirira uyu Uhuru wa Kenyatta tutawatwanga kisiasa naki anatari coronation na thuri magithi makimuhumba githi koguo ri tiwe wetuire ni gutu watuirwo mundu gwitwo Matiang'i tu urathire arauga ni munene wa githi muthenya uria arokire na arauga ni nguthie githi ri ginya abunge aria mathuritwo na ODM na aria mathuritwo UDA thiini wa bunge 12 a Kisii no mutari mucemanio ucio na nironire mutumia mwaki ikio wa kiama pure completely ni undu wa undu ucio ni andu aku maugire uyu niwe ikabati Kalonzo bugane ni munene wao nio maugaga uyu niwe munene witu wanyita riu ri mundu kuga for example ni tukamagura ri siasa cia Kenya ni interesting twanona makigurwo kugo ndikuga matikugurwo no ni kuri naguo wago ni kurwa riri principles cia mundu kana mundu no gite arenda kana mundu ni hari meciria mari namo andu amwe raigwa makiuga ni mekugurwo ri koni aguthii mangiathire tene tondu kira kiratuma uga ni ukagura Kalonzo ndu uramugura riu ri tikabaru ungi kono ni umugurite ri na githe ndangirakiria kanyamu ubangite ukamugura hindi yo niki no ndu raiguite mbeca agiraga buraidi Kalonzo no nginya tutironete uguo he is a former vice president he is pensionable ni asabeta vice president wa bururi yo entitled with security mucie na maundu mangi maingi muno koguo akorwo mbeca yo structure tondu ari oyaga Friday ri tutikwari horo ucio ucio rauga ni oyaga Friday ri imwe ni cia a Kenya maragia miario nigetha marie wanyita na ni menda kuhurithania andu na guthukiria mundu ritwa nie ndiwe kana oyaga kana ndoyaga uria njui ni former vice president wa Moi wa Kibaki entitled with pension entitled with security ya thirikari housing na maundu mangi maingi o musari ataguo ona Gachagua tigane ku impeach uri agikanina ri arari entitled maundu mariku maundu macio so kingpin kugurwo kana kwa kugurwo tutingimenya thaike no tariu umuthe andu ati tukagura Matiang'i ko ni mundu principled uria a Kenya mamuire mundu auga ndatiga wira wa World Bank nigetha njuke ndeithie bururi wakwa ri niki kigo kumuhe ataraheago kuria thank you bwana Gicini reke tumureke hanini kandi ya thirikari nayo ria bangitwo na umwe wa maundu maria maronekana makiyumiria ni uhoro wigie Raila kuhuthika muno kugeria kurehe gicigo kia Nyanza na icigo iria cikuhiriirie Western uguo mwena wa thirikari kandi yo urona igateithia ruto atia
na njoke o haria ngukuritie nä gå teithia Ruto o rä rä Raila maronekana ta mararia na mithia ĩrĩ ya kanua nĩ ta me thirikari-inĩ na kũgũrũ kũngĩ nĩ ta kwĩnja. Wa mbere njoke harĩa thutha ta mĩaka kuma o rĩrĩa Moi arĩ president, ũhoro wa thirikari kĩama kĩa ODM ona tutekuga ODM, Raila we mwenyewe niwe ũkoretwo agĩtongoria ũnyitanĩri wa thirikari tondũ nĩ oigaga ũndũ ũmwe, thirikari nĩgetha ũmenye ũrĩa ĩraruta wĩra no mũhaka ũtonye thĩinĩ, na nĩkĩo 1997 twagĩire na nyamũ yetagwo IPPG, Inter-Party Parliamentary Group, nĩgetha magathura commissioners IBC hamwe, nĩgetha o kĩama gĩkaheo commissioner gĩgakorwo gĩkĩrũgamĩrĩ, no korwo tũtiagĩire cooperation ĩyo rĩ, nĩ ndũngĩhũra thirikari wĩnja. Tarĩ for example rĩ, he hĩndĩ mĩhaka gwatuĩkĩte kwĩna commission ya boundaries, na andũ makoimĩra makagĩa na woni, makoiga ithuĩ tũrĩ aingĩ mũno nĩ tũgaĩrwo constituency, na andũ a Gĩkũyũ nĩ moimĩrire mũno, gũkĩgĩa Kabete na Gĩkũyũ. Arĩa matoimĩrire rĩ, no kamonire kĩndũ. Tarĩu ũkĩigua kwĩragwo atĩrĩrĩ kanitha Sunday, Wednesday nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa cibũ Ndũnyũ, kwĩna maũndũ marenda kwarĩrĩ, we wĩ wa gĩcagi waga gũthiĩ rĩ mũcemanio wa Ndũnyũ rĩ, kaĩ wa opposition ka ndũrĩ wa opposition, no kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Tũkiuma hau tũgĩũka hĩndĩ ĩyo nĩ twanyitana na corporation na Moi na Raila nĩ manjia kũruta wĩra kĩ, kinya Raila atuĩka minister. Rĩrĩa gĩthurano gĩokire rĩ, kĩa nĩ 202 Raila gũgĩtuĩka karagita nĩ karameretio nĩkĩ, nĩ njogoo, no ndogo no ĩro kanua gakwa wĩthirĩre. Tũgĩũka he Kibaki, tuoka he Kibaki tũkĩgĩa na kĩndũ gĩetagwo Government of National Coordination, nusu mkate. Raila akaingĩ, no rita rĩothe aingĩra oimaga na kanyamũ, na tigake oimaga na ikĩro cia ithurano, na Kamau nĩ agwĩtĩkĩra hau, ikĩro cia ithurano nĩ ciararamaga. Nĩ twarehire aikia a kura makaingĩha kana aca ikĩro cia gũthurana aca iyo ngoro nĩ IBC igakorwo nĩyo kana mawatho mangĩ tũnĩarĩrĩria o agwa nĩ hagĩaga ikĩro tũhaicagia, tũkĩte tũgoka tũkagĩa. No icio citikoragwo cia interest cia mũndũ, akĩrĩ interest cia bũrũri kegũtũra arũgamaga nĩ interest mũndũ rĩrĩa arehe watho rĩ tu wake nĩ wa bũrũri, koguo hena njĩra ĩrĩa ateithagia, na nĩ matonyanire na Kibaki makĩgĩa na thirikari ya nusu mkate. Maroka ĩyo Kamau aroiga ĩretwo bipartisan na Uhuru, na no gũthondeka thirikari. Up to now mena nyamũ ĩretwo broad based, no warora no mũtũrenjũ ũgoka ũkoiga nyenja box, ũgoka ũkoiga nyenja kanyũngũ, mũtwagithĩto waku githĩto Kenya nĩ hatirĩ ũndũ ũracenjia. Niĩ nĩ anjĩraga tũu nĩ tũkĩaragia, kanjĩra rĩu ũmenye maũndũ marĩa marendekana twĩnja tũtingĩmenya, na tũkerwo atĩrĩrĩ mũndũ thĩinĩ rĩ athugumaga na nja, na wĩnja ũgathuguma thĩinĩ. Koguo andũ arĩa maroigĩrĩria thirikari na nja rĩ, mumenye thĩinĩ he mũndũ ũramiugĩrĩria, na ODM na UDA tũtirĩ kĩndũ twandĩkanĩire ona gĩa teni. No badi rũgano-inĩ rũmwe rũrĩa rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily ũmũthĩ kana ngathĩti ngwĩciria ya Nation, nĩ augĩte atĩ thirikari ODM ndĩkumaga thirikari-inĩ ya Tĩra. Ũngĩgĩcoka uge atĩ gũtirĩ na ODM ndĩrĩ thirikari-inĩ? No ngwĩre ndĩ thirikari-inĩ na njĩra ĩno, kĩama rĩ, tarĩu handũ hangĩthio kũrĩo nyama rĩ,
muthuri nĩ aheagwo iringa nĩguo rĩa kũinũkana ũgatwarĩra twana no nga Raila ena gĩtĩ rĩu rĩ ndarĩ na iringa no nĩ atũmĩte ataaramu ake ona nĩ moimire wĩra Mbadi arĩ chairman nĩ moimire othe matirĩ kĩama kĩa ODM nĩ kwaria mararia no nĩ watho wa ciama gũtirĩ hĩndĩ UDA na ODM mandĩkanĩire secretary general wa kĩama kĩa ODM nĩ Sifuna na nĩ ũraiguire Raila oiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe Sifuna araria nĩ mama tondũ andũ arĩa mathire thirikari-inĩ matiakuire kĩama ndabathikĩrĩrie ithuĩ nĩ mũrwaru ũrwarĩte mũno gwatuĩka nĩ arenda ndagĩtarĩ nyingĩ ũmwe wa kũgũrũ ũmwe wa nda wa mũtwe na nĩyo thirikari mũndũ ũgwĩtwo Nyong'o rĩ ndakiumĩte ũtongoria-inĩ wa ODM na nĩ aregete gũtigĩrwo gũtuĩka party leader hĩndĩ ĩno Raila athiĩ na gũkũ AU na nĩ arandĩkĩte ndũmĩrĩri ngwĩciria kwarĩ mũthenya wa Friday na akiuga atĩ nĩ egũthiĩ na mbere kana ODM nĩ egũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari no tũkuga bado ODM ndĩrĩ thirikari-inĩ ndĩrĩ arakiuga ODM nĩ kũnyitanĩra na thirikari no ndĩrĩ thirikari-inĩ kũnyitanĩra nĩ kuga atĩa kũnyitanĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩna the same cause ya no ti maũndũ marĩa moru kĩama kĩa ODM gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩracenjia Babu Owino waigua akĩarĩria na kũu ũrĩa ũngĩ na kũu kĩama gitũ kĩaragia na mũgambo ũyũ tũgĩathiĩ gwĩ secretary general na nĩ kĩama vibrant ti kĩama kĩngĩ ũngĩhota kũmeria ũguo nĩ kĩritũ mũno ithuĩ tũrĩ ona candidate gĩthurano na ũmenye tũkĩrĩ na thirĩ twĩna thirĩ mũnene mũno rĩrĩa Raila oigire ka Kibaki ena huyu kada ena huyu ũyũ nĩwe president ngwĩciria andũ ocio othe mathiũrũrũka na kũu rĩ mara ũcio ũkorwo hahe mũthe amera hahe kaburi njigĩte mũthe koguo rĩ mũtingiuga atĩ Raila ndakarũgama gũtirĩ watho ugĩte ndakarũgame ndũkoige atĩ nĩ mũkũrũ tũna gũtirĩ rũcinĩ mũndũ ũnyihirie mĩaka ĩtĩ gwake gwatuĩka we nĩ wanyihia mĩaka na ũrĩa ũngĩ nĩ wakũra ona ũngĩkĩrwo ma president maingĩ marathurĩrwo mĩaka ĩyo ya mĩaka ya 80 na rĩu athiĩ IBC rĩ Kamau angĩtonya IBC thaa ici haha rĩ ĩha taũni uge atĩrĩrĩ ndĩenda kũrũgama uheo requirements umeja Raila igire ũngĩrora karatathi ka Raila na gaku nĩ ihana requirements nĩ koguo aigua nĩ ũkabinga Raila rĩ ũgathi kũrũgama no mũtikoige ndagĩrĩirwo kũrũgama ona hatene tĩ nĩ Mũkenya no nĩ gũkĩra mĩaka ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ gatiba bwana Kamau gũtirĩ ndambotige tũtigũkĩra hau Kamau nĩ kũrĩ mĩaka ya kũrũgama gũtirĩ mĩaka ũguo ona angĩkinyia mĩaka 90 no akũrũgama Kamau akĩnjĩra Kenyatta oimire na 85 no gatiba ndio ndĩacenjetie no thikĩrĩrie tũtigũkũma ũkũrũ nĩ tũronire mĩaka mĩnyinyi ũrĩa ĩratha tutionete agĩkorwo mĩaka ona president Uhuru Kenyatta aingĩrire arĩ mũnini akĩrĩ yuka alternative urore rĩrĩa Kenyatta aingĩrire na mĩaka igana 65 90 na kĩndũ 7 kwanjia gwathana maybe kĩndũ 70 ũngĩrora ũrĩa tũthiaga rĩ nĩ harĩ kaũndũ tũthiaga Kenyatta arĩ mũkũrũ akĩanjia gwathana tũgĩũka Moi agĩathana na 54 tũgĩcoka Kibaki agĩathana na 70 kĩndũ 72 tũroka he Uhuru ningĩ tũracoka thĩ mena Ruto koguo chances ici cia Raila rĩ cihana o cia Kamau cirĩ igũrũ mũno thengi ona Kamau bwana Kamau nĩ njũĩ nĩ ũrenda wĩna kaũndũ ũrenda kũgweta hau kana Raila no ahote gũcenjia kandi ũrĩa Ruto angĩmĩenda kũringana na kwanja atĩ Mount Kenya nĩ hana ta imwehereire no ningĩ nĩ ngwenda ũnyitithanie na ũhoro wĩgiĩ kana hihi ũrĩa Raila Ruto aronekana acenjetie strategy rĩu akanjĩrĩria gwĩta mĩcemanio tuge ta kũndũ ta Thingira wa Iregi agaikara thĩ na atongoria a matũra ũguo gũratuĩka atĩ kuma mwaka wa mbere-inĩ nĩ ekĩte mĩcemanio ta 25 nĩ kandi ĩngĩcenjia maũndũ ũrĩa mahana Mheshimiwa William Ruto rĩ kuma rĩrĩa njugire kuma rĩrĩa oire kĩrĩkanĩro akĩhĩta no gwambirie campaign
na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno meranĩire he nyamũ yetagwo better bottom up economic transformation agenda ya bũrũri na nĩ njugaga yarĩ very well packaged ndirauga thĩinĩ yarĩ njega no ndĩrauga yekĩrĩtwo kĩgotoni gĩthaka mũno na andũ nĩ makĩgũrire na nĩ makinyire nja wa nyamũ ĩyo na makĩaga kũhe andũ kĩrĩa andũ mendaga maremwo rĩ magĩcoka siasa iria ciarĩ cia hĩndĩ ya Moi siasa cia patronage siasa cia roadside declaration siasa cia president kwaragia atĩ nimekuja hapa haha nĩ hegwakwo thoko ya milioni 80 haha nĩ ndaheana milioni 200 maũndũ marĩa tweheririe na gatiba ũguo nĩguo nĩ maheni matheri makorwo makĩario andũ atarĩ ũguo ũrona ODM nĩ ĩrastruggle mũno gũtũtarĩria na nĩ wona gĩcini akĩenda gũstruggle hanini gũtũiguithia matirĩ thirikari-inĩ niĩ ndina struggle ndoreke ndĩki Gladys Wanga augire sisi tuko ndani ya serikali ciugo icio cigĩcokerwo nĩ andũ arĩa mekĩ mwaria wothe waheirwo handũ kwaria kũrĩa Homa Bay maugire sisi tuko ndani ya serikali ithuĩ twĩ thĩinĩ wa thirikari hena andũ mariberire ta Babu ĩno nĩonekaga nĩ ariberire Sifuna nĩonekaga nĩ ariberire na to nĩ ciana cia mũnene rĩ ona mwana waku angĩũka na ndateagwo no nginya ũikare haha nake na reke ikwĩre ndona kĩndũ kĩruta mũciari ũkarario nĩ mwana tondũ ona kũngĩthiĩ atĩa we no we ũrĩikaraga nake haha oke mũrĩu nĩ waku oka na kana nĩ gaku koguo rĩ arĩa maregire gũthiĩ broad based government rĩ matirĩkĩingatwo nĩ baba tondũ nake nĩoĩ anakorwo ciaca-inĩ cia upinzani anakorwo aingĩrĩte thirikari-inĩ nginya agakararia ithe we mwenye agakararia ithe akahana ta egũsupport matiba na koguo ciaca icio nĩ aciũĩ no andũ arĩa me thĩinĩ wa ODM rĩ ndagĩka ĩno me thirikari-inĩ niĩ ndikuga niĩ baba nĩ ndĩmũhete gĩtĩo na number 1 ta nĩ elder statesman number 2 as a liberation hero first and second liberation no nĩ harĩ rĩu the third liberation ya tũrathiĩ na nĩ arehereire ciana nĩ ageragia gũtarĩria wega mũno ĩ atĩ thirikari nĩ ĩngĩagũire thirikari ndĩgwaga thirikari ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ kĩmwe katiba ĩrĩa twathondekire ya 2010 kũrĩa thirikari igwaga katiba ĩrĩa twathondekire ya 2010 yarĩ na safeguards atĩ ũmũthĩ mũngiuga nĩ mwa impeach president deputy atuĩkaga president mũngiuga nĩ mwa impeach president na mwa impeach deputy wake speaker wa National Assembly agathiĩ na mbere speaker wa National Assembly angĩkorwo ndegũthiĩ na mbere he ũrĩa katiba yugĩte na ithurano ingĩ ciĩkwo andũ nĩ mendagia guoya no rĩrĩa twandĩkaga katiba ya 2010 a Kenya nĩ monete maũndũ macio mothe wanyita na mage safeguard harĩa rĩu haragĩire na thĩna mũnene mũno rĩ finance bill nĩ yandĩkwo Gen Z na nĩyo rĩu ndĩrenda kuga andũ matarĩ marona the young generation na icio nĩ ciana citũ reasoning yao nginya akorwo wĩnao gwaku nyũmba ndĩhana ũrĩa twarizona ona tũkĩaria ũhoro wa watokota kinyĩte no gĩcinĩ nĩ akinyĩte ũkĩaria ũhoro wa kabira marauga via tribalist ũkĩaria ũhoro wa kingpin marauga via leaderless no their agenda and their mind is very clear nĩ maramenya ũrĩa marenda nĩ maramenya bũrũri ũrĩa marenda kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya yombirwo a Kenya arika ritũ na rika rĩa gĩcini na rĩanyu mũtirĩ mwa inquire budget ĩrauga atĩa aya maramĩthoma line by line na makamĩanalyze tondũ mathomire na makauga haha nĩho tũrarega na makauga finance bill nĩ iregwo na wona mwamĩhĩtũkia tũroka street-inĩ na magathiĩ street-inĩ baba niwe mũndũ ũrĩa tũngiuga mena matiba marĩ fathers of demonstrations rĩu no iguaga rĩrĩa ona hĩndĩ ya matiba nĩ kwagĩa mũcemanio ka Mũkũnji nĩ kwagĩa mũcemanio Thĩka nĩ kwagĩa demonstration Gĩthumo nĩ kwagĩa demonstration Naikuru andũ nĩ marathwo na gwakuo kĩũndũ kĩrĩa kĩrekirwo nĩ ciana ici 37 counties akorwo nĩ kũrĩ county tekire demonstration maybe like 10 counties 37 counties 110 urban centers atĩ mũthigari wa Thĩka ndangĩahotire kũhũra thimũ Juja
aheo backup ya control andu to nake wajuje na andu ake waruiru ndangĩetirio to nake rĩu kwĩna maandamano wari mundu ndangĩerirwo to muthigari kĩamba tondu nako kĩamba kwĩna maandamano bũrũri mũgima ciana ikiumĩra and they spoke out their minds na marauga atĩrĩrĩ ciana ici gĩkĩ nĩkĩo tena gĩkĩ tũrenda na ithurano ici ingĩ ciothe nĩ tũkuoya kura na tũkanja kũigua gũtiraheanwo ibandĩ gũtirekwo atĩa maũndũ ma mũthemba ũcio but hena a new breed and generation of people o mwaka tura offroad a new generation ya gũikia kura 1.2 between 1.2 and 1.6 million koguo andũ arĩa maikirie kura by the time turathiĩ gĩthurano ciagu no ko ciongerera milioni 6 gũthiĩ 7 mĩaka ĩyo ĩngĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tukiuga voter register ĩrĩa gũthondekwo njerũ yahota kuona aikia a kura maybe million 26 kana million 28 thĩinĩ wacio ciana icio tũreta ciana nĩ cigũkorwo na kura milioni 14 alright ĩyo nĩ game changer and the whole dynamic njerũ na marauga atĩrĩrĩ rĩrĩ muone nĩ thiaga tu forum to mauga nyinyi tu kaeni hapa mkipanga kuiba kura sisi tutapiga kura na tukae kwa ballot tutakae kwa polling station mkipeleka hizo makaratasi ya bombers sisi tutakuwa tuna declare winner so no nĩ andũ maramenya ũrĩa mareka so a new dynamic is coming into politics alright itiganĩte na tribe icio turatwĩrĩtwo na mũtikona atĩ kamũndũ kamwe atĩ tarĩu ũkona tarĩu makoure na kera nĩ magũrwo ũgeciria ciana icio nĩ ciagũrwo they are so focused nĩ maramenya marenda koguo rĩ arĩa megũthondeka ciaca cia kingpin arĩa megũthondeka ciaca cia ukabira mamenye hena kĩ dynamic ĩngĩ na manama ũrĩa ndĩronia ciana ici kama utareke ngundi nĩ ndĩronia ciana ici no iwe bũrũri wa Kenya nĩ wathura president wa mĩaka 28 na twanakorwo na bũrũri ta Madagascar magathura DJ agatuĩka president tũngĩaga kwĩmenyerera Kenya ukaiguaga atĩ DJ Stuka yatuĩka president wa Kenya thank you bwana Gĩcini ndagĩka ĩmwe tu tondũ ona tindeke mwe heindo andũ ngwenda gũcokeria Kamau minister arĩa me thĩinĩ wa thirikari ya Ruto a ODM nĩ acio kana 6 PS mena 14 woka mauti Kenya rĩ tuna PS 16 no ngwĩciria mheshimiwa bwana Gĩcini rĩ kĩũria kiuma kana ODM wĩ thirikari-inĩ yes on the other side Mount Kenya wa kĩama rĩrĩa Gachagua oimire rĩ Kamau ohe list arĩa moimire nao matioimire na rĩrĩa kũrokire ODM ĩraheo ma minister rĩ tũraheo mheshimiwa Kabogo tũraheo Mũtahi wa Kagwe tũraheo Ringi Nyanjui ti atĩ no ODM yaheirwo mutige kwĩragwo Nyani Kundure inyuĩ nĩ kuona muona andũ na thutha no ona inyuĩ thĩinĩ wa thirikari ya Ruto Mount Kenya got a that koguo ODM wĩ thirikari-inĩ whichever you said no andũ matigacoke kuga atĩ ODM wĩ thirikari-inĩ ta he handũ handĩkĩtwo matiagĩrĩirwo gũkorwo me thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo Mũgĩkũyũ ũroigwo gwĩtagwo Kamau rĩ matinda na minister Mũgĩkũyũ no ndaroka gũtũra haha he Gĩkũyũ gĩ thirikari-inĩ no atĩrĩrĩ mũcokerie nĩaratukania maũndũ merĩ nĩ ndĩ na mwaro nĩaratukania maũndũ merĩ aramba akagweta kiugo Mount Kenya is a complete region agacoka gweta ODM gũtirĩ kĩama gĩtagwo Mount Kenya tũngĩanjia kwaria ũhoro wa region in terms of ODM rĩ then ministers za Western Kenya na arĩa me within Kisii na arĩa me kwa Maathai no tũkĩmetire kĩ region ũkĩaria ũhoro wa Mount Kenya ũraria ũhoro wa region nĩ niĩ nyuma na mwaro reke ndĩkie Kamau njoke ngwĩre atĩrĩrĩ ũngĩtigĩrwo mbucĩrĩ nĩ thoguo rĩ ũrĩa twanyuaga twarĩaga mara na hau tũkarĩa mahũngũ rĩ mbucĩrĩ ĩyo thoguo gũtigĩra oima thĩ ĩno rĩ no mwĩhaka ũmĩcenjie ĩtuĩke kĩndũ modern wĩyathi ũrĩa Raila marũĩrĩire democracy ndũkawĩire akweheria section 2A na ũrĩa tũrĩkagia kura atĩ tũ Gen Z nĩ moka atĩ moiga magũithia finance bill nĩ kahinda kao hinya ũrĩa warĩ na Orengo rĩ na Mathakarua rĩ matirĩ naguo wĩ ciana-inĩ citũ koguo rĩ arĩa matiekĩte ũru nĩ kuoerera meka atĩa moerera na he maũndũ maingĩ oguo Kamau oiga kura cirĩikagĩrio thimũ-inĩ na ũhoro ũcio ũgathira by thaa 10 ka gĩthurano kĩa andũ milioni 40 tũgakorwo tũmenyete aguka aitũ rĩ
matire na mahitia no no muhaka matukinyie haria twagire no menye mugunda ndugayagwo mwene etekete atia atoigite andu aguru no aige na nenge kwira agency na agency ci ati ti tribal tondu actually kungituika ni mujaru uraikirio kura agency cia Gikuyu itingeroria mutwe na kuu naguo agency cia na kuu Western koguo bururi no uri o kavira-ini gutiri undu utigarite bururi ndenda ukiugaga uhoro okay nguga atiriri ngeria uhoro wa agency kuga ni tribalist na ni leaderless na ni kiriari tutirauga tucokie ningi o andu amaturaga ite-ini ati tumere tuge atiriri tuga no Raila urarugama no Kalonzo urarugama no iyo kumacokia tribe-ini no matire hindi mariaga option wanyita hau ni horaigwa ngiuga atiriri tondu ni meharirie kugarura bururi-ri ni ho iguaga hathuro DJ Stuka atuika president kana bouncer fulani ukoragwo kirabu tondu atuikire popular kana kairitu kaira hatire mahitia na hatire mahitia no ndauga atiriri aya no ma cause change area ithuĩ tũtarekate itaronekana tondu meciria mao ni marakaritio ni mwikire wa maundu ni meciria marakaru kana ni meciria macenjetie no ni arakaru tondu wa riri ni kahinda kao ni kahinda namba ni kahinda kao namba 2 ni mathomete muno namba 3 merirwo mawira na matiramona meragwo thirikari ya rucio mundu ari miaka 33 tugithura na iki giakoragwo 38 koguo ni eherie yuthi na ndai na wira nigo ona gwetagwo ndio maranyita na Gen Z millennium andu ethi makauga ni megucenjia na niĩ reke gĩkwĩre I don't doubt uhoti wao wa gucenjia maundu tondu ni maratuonirie marekire undu ithuĩ tũtarĩ thank you ndenda uge uhoro niguo gicini nake atuhe woni wake wa mwisho na sekondi 30 a Kenya ni maramenya maundu maria mothe me mbere itu na kwina siasa irahurwo oro muthenya tuthaithe andu aria me upinzani na aria mari thirikari-ini tone down siasa citu tutie na bururi ungi Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta atwiraga mbere thayo bururi uyu tutire no ngi tuguthie uyu niguo bururi witu twende bururi witu twendane ta Kenya na tukorwo na gwathana to nginya wathane ungikorwo ni waremwo ni gutongoria Kenya kwina andu ingi muno mangihota gutongoria na tucoke tuthaithe andu aria angi tawe na gicini na aria angi rugamai murugame ite ici reke a Kenya makona choice njega nigetha tugakorwo na muthamaki kana mundu ungitongoria bururi tutekurora ukabira tukorwo na mundu wina uhoti wina umenyo na wina wendo wa bururi. Asante sana. Ati mukoroku. Thank you. Gecini na ndagika sekondi 30 kiugaga uhoro na kaundu ukoda no njugire atiriri mumenye kama huni igondu haha ati kura cirathi cikiyumiragia cigituika muikirie wa kura muikirie uria watumire Kibaki athurwo uria keri nduri wamenyekana umuthi githurano kia President Uhuru gya guthurwo ya keri ona maragane akiregire Kenya tigo uguo muroiga one term Kenya gukoragwo one term always na nikionaga andu moiga atiriri twathi kweheria MP tutigukwenda constituency tagwo Rurabi North kuma 1963 ndio kana yathirire matire mathura MP ria keri na nitukwendo ithu tutikumakio no urathana ta gukorwo na waragania ni uri ngira andu a Kenya ni ati tucunge thayu thayu kawe kasini kaduri kasini kawe masemeji kaduri masemeji bururi wa Kenya ukwendwo kindu kimwe na ni thengio tucokerie Ngai ngatho tondu turigiceirio ni mabururi matakoretwo na thayu no ithuĩ twina thayu tukareka githurano giuke na gigathie hegoka kingi no ni tukwendwo twire ruriri rwitu rucoke mawira-ini. Asante sana. Ni ngatho cia mwanya bwana Kamau na bwana Gicini ni undu wa gukorwo mutuhete ihinda rĩanyu tukorwo tukigeria guthomithia muingi maundu ma uteti uria maragithie na mbere guku bururi-ini andu aingi muno ni matwariirie no ni ukunjitikiria mwiroreri wa Kameme TV ndikambe guthoma ndumiriri ihinda riri niguo tombe twamukire rugambi rwa rucine tucokererie na ikereka riu ringi na nitugukorwo tukimulika na njira ya hakuhi muno
uhoro wigie budget na urimi ni ate maundu mabangitwo thiini wa